aria maigaga ng'ombe cia iria kuria Githunguri thio wionere njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly. Wiyumirie wone uria maguta maya mokite guguteithia. Sawa Milking Jelly, because smoother milking starts with a gentler touch. Aranirie nawo na nigetha korwo kiri murumbo. Riu ndoka nigetha tucire maundu mere mathatu na turaniria uhoro wigie thirikari cia matura na nitwahutia nginya uhoro wigie gutua Thika City na twerwo atiriri woi hau na hota kuyoha ndiui nitui na mheshimiwa ndina mheshimiwa Nairobi na kuria Kiambu, ndina mheshimiwa Mwanigi Kwenya na wa guku CBD. Ndio igwa andu amiariro na ki magwetwo ri katari wo marugamagirira. Haya twina mheshimiwa Peter Mburu nake na kuria Kameno. Ugitugwetha MC uri thuritwo na kureta cia mobunge ni uyu na no akuria na Kameno ithika ni tugukorwo tukiaria meri mathatu mega mainie na riendekithia ria gutua Thika mucii munene ingire thiini wa kirathi gia city iria turi nacio. No mbere nene ndimunyite ugeni mheshimiwa Kwenya nyambe ngunengereria mwaro ndugatuingate Nairobi to twi gwaku kigeria mwiroreri. Okay Ngai no tuna nafasi no na thengio kwi Kameme TV na Maina thengio ni ndu wa gutuhe nafasi no yakwa na andu aitu ngeithia andu a CBD na ndimere tukuyumia nginya muthia tutigota mwihoko tondu Ngai witu hamwe na ithui njoke njuge Kameno na CBD ni cio wodi nene muno thiini wa Kenya yake nio the first one with about 55,000 voters. Mine is the second one in the whole country. So muthe woka na magavana kwina magavana matai na kuira tuna cio actually. Mine is 52,400. So adigete na kura ngirithatu na njuge ithu ntu affectagwo muno ni horo wa wingi population tondu tuheagwo facilities na finances resources iria tuheagwo ni the same na mundu na kura ngirithatu. Koguo ha ni here gwate gatugo tungitumena na gatukiria niguo dihe ithu ni tugagira maundu maritu tugagira maundu maritu na no tuguka gwaku tondu ri mheshimiwa Nairobi river egereirio gwaku na muratu ni mumithambite ndiyo thambite nginya itherete nginya ha no riu ri wira ucio ndukire waku ni wako ucio aya ni tukwaria mheshimiwa Kameno. Thank you muno Maina ngenda gucokeria Ngai ngatho tondu ni agituhete mihumo ya moyo rucini rwa mothe na ni njuga ati ni kwagirira tuko twagirire no ni wendo wa Ngai ugakira mehia maitu. Njokerie Kameme TV ngatho gucokerie ngatho muno ni undu wa gutunyita ugeni mheshimiwa murata wakwa Kwenya wa Nairobi na aikari na aturi othe akuria Kameno. Kameno ikuria Thika Maina na ni wodi iria nene igafuatwo ni wodi ya mheshimiwa Kwenya na wira wama MC urathurwo na makiria wa kura 20 akirite mubunge wa constituencies nyingi muno na otogo mheshimiwa iga ni twikoraga twina challenges nyingi tondu ugai wa resources rimwe ni waga gu consider wingi wa andu as the main parameter ya kugaya resources especially thini wa devolved functions kana devolved units. Nyiti ogeni andu akuria gwakwa Kameno andu acio ni ndimendete muno Maina ngura gwitu ni kuria Kiganjo andu hetagwo Kimushu na ni njui ni maratuthikiriria muno muthi arata kwa meku uguo matongoretio ni Kimunya Sharago wa Nyambura Esther wa Josea ciothe ni arata kwa tuthi kuria Makongo tuthi kuria Githii ndimere matikahutie mitambo tucire maundu meri matatu ma bururi muno ma county. Thank you. Tutana thikwe mheshimiwa Kwenya. Gwamba gucoko kuri we tone ndaigwa mundu maha wetwo Eric Lagaro. Agiteta ni politician na ni ndagitari. Na ni ugatiriri ati kwina mugomo uraharirio Kiambu ni marigitari. Na ndaigwa ngoro ina wandoga no tondu twina weri ni ugutwira niki murekana na madagitari. Niguo. Uhoro wa madagitari ni uhoro uracoka gukorwo we politicized muno na Maina no nyende ujite show na ndagitari ucio niguo twambe turanie ciuria igiri ithatu. Undu wa mbere kuria Kiambu ni twaria raizire muno ndikoragwo kamiti-ini ya health no ndigikirigwo muno tondu ni nyenda gufuatirira maundu ma utungata wa muingi. Maina kindu kia mbere mundu akiuga ti murihe
nĩ ambe akwĩre nĩ mũcara ũrĩkũ atarĩ mũrĩhe. Tondũ mũndũ no akwĩre ti mũrĩhe na ararĩrĩria ũhoro wa mũcara wa mweri ũyũ tũrĩ Maina. Na you all know nĩ tũraingĩrire new financial year. Na ona ni mwenyewe ndirarĩhwo Maina tondũ budget ndĩrĩ ĩratuĩka uploaded kũrĩa ũguo county treasury-inĩ. Koguo mũndũ akiuga ti mũrĩhe rĩ, kaĩ nĩ twambe tũranie atĩrĩrĩ araria ũhoro wa mũcara ũrĩkũ atarĩ mũrĩhe. I can confidently tell you Kiambu tũtirĩ na arrears cia madagitari. Ũhoro wĩgiĩ promotion Maina ngwĩciria nĩ ũronire mweri mũthiru ona tũrarĩ kũrĩa county headquarters na ndagitari arĩa othe tũrarĩkirie gũ promote. Interns Maina nĩ tũroire interns kũrĩa ũguo. Twari ũhoro wa improving health conditions, working conditions rĩ nĩ tũmĩkĩte strides nyingĩ mũno. In fact thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ ndagitari Kimani Wamatangi. The first priority tuhete katika maendeleo nĩ gwaka thibitarĩ. Heane mũhiano thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ tũthurĩtwo kana tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ ya Kiambu twakĩte mũrakinya next month ĩtatũ mweri ũyũ tũraingĩra tũrakinya mĩaka ĩtatũ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ twĩho thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kiambu nĩ twakĩte thibitarĩ 6 njerũ cia level 4 hospitals itararĩ ho. Nĩ twakĩte thibitarĩ ingĩ 26 cia level 3 hospitals 26 new. Nĩ tu upgraded all the dispensaries, gwĩka renovations, gwĩka key upgrade. Tuoka ũhoro wa stock levels cia dawa Kiambu na niona no nyende mũndũ wothe wĩ hakuhĩ na thibitarĩ from the lowest level ya dispensary level 2 akwĩre kana kwĩna dawa. Stock levels citũ cikoragwo ci 85% and above. That is a clear indication that nĩ tũhete kipaumbele ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ rĩrĩ, tondũ tirita rĩa mbere managoma na andũ aya woka wa mũria nĩkĩ mũragoma makoragwo na itũmi itara make sense to some extent. Tondũ mũndũ akwĩra ti mũrĩhe ona ni ndirĩrĩhĩtwo mũcara wa last month ũcio nĩ ũndũ mũndũ tutagĩũkwo tũkĩũrania. No nĩ gũkoretwo kwĩna ga trend ga kũgeria kũina kamenya kĩndũ kĩrĩa kĩharĩ ũguo kĩhutĩtie mwananchi nĩ thibitarĩ. So ndenda kũinainia thirikari ya kaunti rĩ ngũthiĩ insight marigitani thibitarĩ citũ Magome. In fact the last strike marĩ kuo ni personally nĩ ndetwarire Thika level 5 hospital na ngĩgĩa gĩikaro na ũrĩa ũrũgamĩrĩire Medsup ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ũcio. And I was surprised thibitarĩ ũcio ũrĩa andũ maraiga. Twari ũhoro wa cia x-ray, twari ũhoro wa machine cia CT scan, twari ũhoro wa machine cia dialysis. Ũndũ ũtarĩ woneka atĩ Thika twĩna machine ya dialysis. Ũngĩcoka ũnjĩre tutiraruta wĩra thibitarĩ-inĩ nĩkĩ? No nginya tũhutie na tũtherie nĩgetha tondũ wanjikwe haha mwĩ haha nĩ tondũ wa wanjikwe nĩguo wasa njĩra warutirwo coka-inĩ ndarutirwo kĩrathi macimo kwenye ndiramenya wodi yaku ikinyĩte ha ndikinyĩte Kenyatta aca wodi yaku ikinyĩte ithiĩra na Uhuru Highway na ĩgathiĩ na rũĩ rwa Nairobi River ĩgathiĩ nginya handũ hetagwo Gĩkomba na gũthiĩ nginya City Stadium. Ndihutĩtie handũ hena thibitarĩ no ndĩna cio ndĩna clinic gwakwa ndĩna ta ithano thĩinĩ wa CBD. No Nairobi rĩ na ku Kenyatta maũndũ matigĩkĩririe njana mũiguaga atĩa tondũ rĩu rĩ ũguo nĩ kũragwo wa kerĩ arĩ thibitarĩ. Okay nĩ ndakĩmenya maũndũ rĩngĩ maybe makĩrĩ intano mũno ũyũ tondũ nĩ maũndũ makĩmenya nĩkĩ kĩũru na security ciao na kĩ ũhoro wĩgiĩ health system thĩinĩ wa Nairobi hana atĩa? Ngwĩciria gũtirĩ hĩndĩ gwanakorwo na ũhoro wa ũrigitani mwega thĩinĩ wa Nairobi ta this time round. Tũkoretwo na facilities citũ cigĩtuĩka very much improved. Ũngĩrora ta ũhoro wa Mama Lucy thaa ici nĩ thibitarĩ njega mũno andũ marathiĩ kuo na magatirĩtwo wega. Kwarĩ na tũmathĩna ũguo. You see whenever there is kwĩna improvement kana kwĩna ũndũ ũrekĩka rĩ gũtiaga criticism na gũtiaga andũ marenda gũkorwo makĩgũithia mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩguo kuoneka gũtirĩ araruta. But ũngĩrora ũrore Mama Lucy
nä improvete muno Kenyatta ndä moko-inä maitå koguo no nä mone kwaria horo wa Kenyatta muno nä national no njarie horo wa Mama Lucy uria improvete ugathiä kå kwä na andå mathiäte Mama Lucy for the first time Nairobi County ina eye clinic thĩinĩ wa Mama Lucy department ya maitho andå matũraga mathiaga Thoto na Kiambu kũrĩa makoretwo magĩtrust mũno no thaa icio gwitũ twĩna itũ na nĩ free by the way ndiĩ kana andũ a Nairobi nĩ moĩ nyamũ ĩyo gũtirĩ mbeca ĩrĩhagio nĩ service to humanity na andũ aingĩ mũno tũgũthiĩ kũu na gavana ũrakora mũndũ ũtarĩ wona mĩaka yake yothe agĩthondekwo na akona so those are the things that we want ũngĩthiĩ okorwo nĩ Leno unit iria twĩ nacio nĩ ciongereirwo mũno ũthiĩ ta Mbagathi hospital the services are very good okorwo nĩ tokorwo ta Nairobi morgue ĩtagwo City Mortuary thaa-inĩ yacenjirie thaa ici kwĩna a lot of improvement governor akoretwo agĩka na nĩke tugage harĩa heko wega nĩ heko wega tondũ matũraga na criticism ya kũhũra governor na maũndũ marĩa mangĩ no the issues of health nginya ndawa gũkorwo na ndawa mathibitarĩ-inĩ maitũ all through na ona tarĩu ũngĩrora clinic citũ ta cia Mũthurwa kwĩna progress ya improvement every time ona mbeca tũrasetĩra aside cia thibitarĩ cia igũrũ mũno compared na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe so but ũhoro wa health nĩ ndĩrenda tũtige kuoya tu gũthiĩ thibitarĩ na kũhe andũ ndawa nĩ nyendaga twĩciragia ũhoro wa health kuma mashinani mũrimũ ũkaga tondũ wake if you can be able to prevent a disease no tiyo kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na thibitarĩ na ndawa na ũndũ ũmwe ũkaga gĩkonomi no gĩtũmaga mĩrimũ yoneke hau nĩho ngwendaga tũthiĩ rĩu rĩta twambe tũke Nairobi River tondũ tũraigua mũrathondeka rĩu wenda waingĩrĩra hau rĩu gwaku maũndũ mahana atĩa gwakwa rĩ Nairobi River rĩ nĩ project nene mũno na nĩ project irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na yoetwo nĩ president na nĩ yanjĩtie na nĩ tũthiĩte na twĩkĩtwo orientation ya Nairobi River Rigathi Gachagua deputy president tũgĩthiĩ Karen na tũkĩonio ta MCAs nĩwe pia haendaga ũhoro ũcio wa kũ-inform andũ na sensitization ya Nairobi River ũrĩa gũkorwo ĩhiana tũthiĩ twagĩa na mwaka ũngĩ wa kwĩrwo the stage ĩrĩa ĩkinyĩte no nĩ tũronire president agĩthiĩ na gũkũ na akonia Embakasi na akonania harĩa ĩkinyĩte the project nĩ gũthiĩ na phases tondũ what it is niĩ ndĩngĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge nderaga andũ no tũhumbĩre Nairobi River kana no twaramie na tũrikie Nairobi River ĩkorwo na maĩ matheru matitĩrwo kuma na gũkũ rũgongo maĩ kinya thĩinĩ wa CBD makorwo atĩ no mahũthĩrwo nĩ boat and that's where we are going that is the plan to respect Nairobi River nĩ gũkorwo ĩkĩrikio na yaramio on the river side gũkorwo na barabara gũkorwo na facilities ta affordable housing na gũkorwo na park teno ya mĩcũkĩ no rĩrĩa cigũkorwo kuo rĩ nĩ kũndũ nginya andũ tarua kwa CBD magĩthiaga gũthakĩra na kũu kĩanda gwakorwo kwĩna table tennis gwakorwo kwĩna basketball courts indo icio ciothe cigũkorwo thĩinĩ along the river handũ ha gũkoragwo njũĩ citũ nĩcio ciratuĩka nĩ cia gũikia sewage na kĩndũ ta kĩu na ũngĩrora thaa icio ũguo tarĩu ona gũkũ gwakwa Townsend ũngĩthiĩ Global Roundabout the first project ĩrĩa ĩrekwo thaa ici nĩ kwamba gũpanua sewer line ĩyo nĩyo the first project tondũ sewer line nĩyo ĩtũmaga Nairobi River ĩgĩe gĩko mũno so what they are doing it will be a process sewer line nĩyo the first priority no nĩ affordable hau nĩ hatũkũnyitana kidogo tondũ nĩ mheshimiwa no menye ũrĩa cigwo nyingĩ thĩ rĩu ningĩ macoke ningĩ ĩcokio hakuhĩ ũngĩthiĩ atĩa hau nĩ distance tondũ what they are doing matirenda shanty icio cikoragwo thĩinĩ wa kahukuo na cikorwo cikuo tondũ ũngĩrora slums nyingĩ iria ciĩkuo nginya ũngĩthiĩ nginya Kĩbĩra cigete ĩtagwo Ngong River cikoragwo hakuhĩ na rũĩ na cirakwo rehabilitation ciothe koguo andũ acio meherio ũkũmatwara kũ gũtirĩ na handũ mũthikari na mũgũnda so what they are doing distance aid nĩkuo nyũmba icio cigũthondekwo nyũmba njega cina all facilities then from there rĩu mathondeke the park na rũĩ rwaramio na actually let me surprise you Maina andũ ndora maithiaga na boti mũciĩ marima town makaingĩra mũndũ ũkwenda gũthiĩ na maĩ akaingĩra boti ya Nairobi you see it has happened to other countries ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ town center harĩa ĩkoragwo ũkoraga andũ nĩ mahota gũcabiri na maĩ and that's my dream niĩ andũ no marie mauge atĩ nĩ ũhoro wa president kana governor kana kĩ
but to me it was a dream. It's a dream come true. I saw it even before. I admired that the Dubai gona dot ne maragira mai-ini mundu akoya speedboat agatengana kwa muciĩ angimakirio mwena ũrĩa ũngĩ na speedboat kana makirio na boat cia kawaida. It can happen to us. Na rĩu rũgĩthondekwo ona no tũhote kwandĩka mwana makĩria ona ya 1,000. Yeah, sure. Tondũ nĩ mahota kuona kaũndũ wa gwĩka na nĩtwagĩa na ũtheru na tarĩu maĩ marĩa maikũka haha o mũthenya daily maĩ macio nĩ maĩ maingĩ mũno mĩtũra maikũkaga mĩaka na mĩaka na mĩaka no matikona economic benefit thĩinĩ wa andũ aikari a Nairobi. Na otoguo moigana ũguo nĩ tondũ maĩ macio harĩa maumĩte kĩhumo kĩamo na ti kĩhumo Maina rĩ makorwo me matheru no makinya gũkũ nĩ megũkũrwaria. You know, hena ndeto ndaigua twagweta ũhoro wĩgiĩ interference ya ũtongoria na atongoria. Kiambu nĩ gwĩtuĩka nĩ kwahoreria Kiambu tondũ ndeto yathũka ithũkĩire anga gũkũ kwanyu anga nĩ kwegega nĩ kaka gũkũ gwitũ gũkũ anga gũtirĩ interference. Kiambu maũndũ mahana atĩa mũhecio ndeto ĩno nĩ yathirire tondũ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno. Maina Kiambu mbara ndĩgathira atongoria matangĩcenjia. Yumaga ku mbara ĩno nĩ tondũ mũndũ ena responsibility yake. Tene tũkĩingĩra kaunti ĩno tũrakorire mantra ya Kiambu ikiuga ũrutagwo mwĩruti. Nĩguo ngwĩciria ona arĩa makĩambĩrĩirie Kiambu rĩ nĩ makĩonaga ũtarĩ mwĩruti Kiambu ndũngĩruta. No ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti twaikara thĩ tuona mantra ĩyo ndĩratwarana wega. Rĩu ithuĩ tugaga making Kiambu great again. Na Kiambu mbara ndĩngĩthira Maina as long as the current breed of leaders we have are still pursuing their interest. Maina ũndũ andũ mariganĩirwo nĩ atĩ mathurirwo magatungate mũingĩ. No rĩu interest cia andũ nĩcio ikoragwo cia igũrũ mũno igakorwo igĩcũgĩra mbara. No gĩtuĩka gavana rutaga wĩra wiki, you know, ndainvolvaga andũ arĩa angĩ, you know, leaders nĩ aingĩ mũno Kiambu, why? Maina o mũndũ he wĩra ũrĩa athurĩirwo. Tũtingĩkorwo twĩna gavana erĩ, tũtingĩkorwo twĩna MP erĩ, tũtingĩkorwo twĩna senator erĩ ona MCA erĩ. Na wĩra wa kila mũndũ ũkoragwo wĩ katiba-inĩ Maina. Gũtirĩ hĩndĩ na niĩ nĩ njokagĩria gavana wa Matangi ngatho tondũ ka history ga Kiambu we nĩ ũkoĩ tũgĩthura gavana wa mbere tũgĩũka tũkiuga nĩ aruma atumia tũkĩrehe wa kerĩ tukiuga nĩ aiya tukirehe wa gatatũ tukiuga ti mwega rĩu ũyũ nĩ wa kana. Kaunti iria ingĩ ciĩna gavana erĩ na kwĩngĩ ũmwe gũkũ gwitũ Kiambu twĩ gavana wa kana. That tells you that there is a lot of political interference in Kiambu. Na Maina thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ ajumbe marenda kũruta wĩra wa gavana na gavana ndangĩgĩtĩkĩra tondũ onake na mandate kuma kwĩ Wanjikũ. Rĩu ũgakora na Maina katiba ĩkiugĩte very clearly kwĩna thirikari cia matũra county governments gũtirĩ hingo mũmbunge angĩthiĩ ku oversight governor o ta ũrĩa niĩ itangĩthiĩ ku oversight president. Na harĩ korwo no magĩtũtigĩre ithuĩ twĩ ta county government turute wĩra witũ wa thirikari cia matũra. And surprisingly Maina thirikari ona ĩrĩa ĩroneka ĩkĩruta wĩra nĩ thirikari ya matũra. And this is bringing a lot of issues as well. Atĩ nĩ mũtenerire mũno angĩ maigage nĩ mũheanire tũcui tũu mũno tũkũrwe tũu mũno tũu nĩ tuo Wanjikũ arenda na njĩra nene mũno. Actually ndeto ici nĩ njiguaga mũno atĩ anga tũcui na ngama na ndĩgwa andũ moria atĩrĩrĩ, you know, gavana agathiĩ kũheana, you know, tũcui kahe mũmbunge atarathiĩ kũheana blow dryer agathiĩ kũheana macini ya gũthambia ona mboco icio rakiuga Maina matangi ma maĩ kaizo tatara indo iraheanwo Maina. Na harĩ korwo niĩ nĩ gakũrwe kau ũrahe wahe gakũrwe kau ũmũthĩ wahe gakũrwe ka mĩeri 3 thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 na tũheanaga tũkũrwe tuothe twanjike gathiĩ gagũciarĩre tũkũrwe 8 so gagũciarĩra tũkũrwe 8 Maina rĩ ndwendie tũigana ona ũrere tũu tũngĩ thutha wa mĩeri ĩngĩ teka cycle ĩyo maita merĩ. So mwanake tũrakoraga harĩ ũguo kambĩ no amũruta kambĩ Maina ngũre gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩaga. And I'm sorry to say tondũ ũguo nĩguo ikĩũmbĩtwo.
So wathi wamitwira mahuti ni ikuria, wathi hari uguo ngimere utigirie ni ikuria. That is the real economic empowerment, bottom up. Maina ungienda kugwithia bei ya mutu he andu mbembe na fertilizer meke atia mahande. So Maina ngugaga atiriri, Kiambu bara no yage guthira, na bara no yage guthira ni gukorwo andu angi twathurirwo nao Maina mendaga gutua nio mekuga uria Kiambu iguthii na mbere, na nie njui mundu uria ukuga uria Kiambu iguthii na mbere ni Wanjiku uria watuheire kura. And that is it, Maina. Okay. Terekei twamatuikeri hanini ni mwageithio ni mundu wetwo Reverend Joe Gwandaru aja ni mugeithie muno makiria na hena Javege tuthomaga nayo kanitha etagwo Munyaa iranjiuria atiriri ni yakuria nikagio koti ya hiti tamurie city ni kuga atia tondu he mundu atwira city ni twagirwo kura na maguru ayu aria ni tukwenda kumenya tondu rigwe murakenerera muno ndeto iyo twina Thika Industrial Smart City ni tukumenya ndeto iyo ri ndeto guku Nairobi ndukira city ndiuye maundu maikarite atia reke nyambe ndimaririkanie horo wigie Jumamothi ya tariki 2 ni tondu Jumamothi ya tariki 2 mweri wa 8 Kameme FM na Kameme TV ni magakorwo magikurehera mugithi utahana kuria mwena wa Mwea. Mugithi ugakorwo haria Quivroj mwena wa Mwea kuria Mwea na no ugakorwo gicemania na one and only first officer Jeff Joroge wake wako hiyo murio mena DJ Kariz 254 we utaregete guthie Dumo utaregete kuringithia rwimbo mithwe karegandare ni tugie na date Jumamothi ya tariki 2 na nigetha mweri wa 8 na nigetha tuthie tucemanie na Kameme TV na Kameme FM tukiruthia kule mwena wa Mwea nginya gukia. Okay, nero tobe tuikirie ro hanini tugicokereria tuguthi na mbere na direct ino ndina MCAs aria marugamirire andu aria ingi muno makiria thini wa ward ati gwe kundu nginya governor atakinyetie kura 2020 o mamuhurithanitie maita no maretwo MCA ni atia mareka gutigirira andu acio ingi uguo miturire yao ni agacira na ni mona onokoti maundu manene kone kwanunga gitunguru tukirie tuke Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is